Kazi ni kuchat tu, hajishughulishi na chochote, na runi honete. I am stressed, Pauline kumona Ibasha. Kugweta gukura. Tondu riu nwake accident wa Buiri, ndwagithiwira. Na ndwithia wira. Ucio ni murigo wa kwi mirigo ingi mundu angiigirira. Taru ndungiuga atirire wa Bui, ni wathi haria wagwa. Na indigere turega kuino tukeria naye muno. Tukiuga atiri ndungigwa uikare ndoro-ini. Ona ithu tukiguaga wagwa nduikaraga ndoro-ini ukagira uguaga ugokira ukehura wathi na mbere nima ni agire na ndetikira na ni sole no how to agire ni guikara ni ahonire ni acedie wira athi na mbere arere family yake. Thank you. Na by the way, issue ya athurigi gukorwa atiriri tiate mundu disabled no hitarege tu muthuri darenda gwetha wira. Maybe no tumete sympathy wa Bui. Tumete sympathy. Ni ga sympathy gakoragwo ho. Ati tondu ni ndagire accident. Ni ndonire mutino ii. Ni ndaremirwo ni guthi. Ni kuri matangi hota. Katwabe tuiguithania hau. No ni kuri angi agusiki sympathy. Wa Bui riu nona riu nie ndagire mwana ona iretu. Ni ndagire mwana no ndihata guthi wira. He sympathy nigetha ati andu makuiguire tha. Na he kuremwo ni kuri mundu utangihota gukira nituthie he mundu ucio ni mundu very different gukira mundu urarega gukira. Good. Haya Karis Kumae bure tuliachana na wife 2 years ago na hataki nione watoto. I'm so lonely and sliding into depression. Naomba mnisaidie. Haya a quick one. Wape ni wega mundu tumenye mutigane na mutumia waku niki. Number 2 mutumia ri taru na neno tatanie na mutumia ugira nyandikire ndi kana ni ukuonete uranjiraga atete ni matigane na muthuri wake na ndarenda gucokerera muthuri wake na muthuri ngi nikira njirite atete anga mutumia yake ni matiganire na ni aregire macokanwo ni ciuria nyingi muno cithiurukagira hau. Kiuria kia mbere ni atirire mwatigana na mundu ri kutigana na mundu ni kuga atia number 1 mwarutanitie ku nona he tuzacokana thutha tondu mundu no mwaka mwikoro murata wanyu unyitanete atia ni ciana muri hihi mukiga mwana umwe kana igiri kana kunyitana mwanyitanire kana mwanyitanire niki na nigetha mwakinya gutigana ri mwatigana niki no wahetirio ngi ni mwarikane ate mutikwenda guikarania ni hari no gwati wa Bui. That is a very important thing. Deja tumetaga riri sexual abuse hanya mutitaga AIDS. Ni abuse, addiction, adultery and such, alcohol nona na argument. Nwasi go twete ta katusiga na ikuyo argument takutita no disio ni garari he utiganu wa garari na kurwa wa Bui no tukaranie nawe tuigwe ujire na ndeta tukaranie no hau tukarania na matawe tukurikia tasigana no he argument all the time ni gusokaniria he no ko he mundu igure ati uri ongi ndeiganire urataini ucio gwe kunywa njohi muno na other addictions kugo maundu maya no makatwabe turia terere mwatiganire niki na no watigirio uri ongi nwanyita riu turugamire hau tucoke turi ithatu tuke cirisi ciothe ciri ithatu unjire uyu uri ni mwatiganire na ena ciana ciaku mwatiganire ni undu wake we hihi ni wa gutigire ni mitugere wale nayo ta addictions kana betting kana ki akiigwa ni anoga ndiwe koguo ri no ende gucoka ikawabu wakira I'm listening kawama kai no ende gucoka no ende gucoka no uwe katia ukua kana no ende gucoka katucoka mwana waku no ende kumuohera we ni ora na tamungicoka no Nego kurigana because okay fine ciana doge kimugiria ciana na watho ugite watho wa ciana ugite mwanake no korwo ni ithe na nyina no umugirie we mutumia ugirie mundurume tondu kaigito ya ciana mutumia nigetha hata gucirora no uri ciaga uteithio no aige no aige na onage ciana riria wenda no arege muikarania nake ndona no tuona tukaniki gutigithania between hari ciana na inyu guikarania muri eri ndanyita yes kuko he ciana ndukwenda tuikaranie nawe kana ndekwenda muikaranie nake no ciana ni uri ciroraga tondu gwatho ugite na ni uri onaga ciana no teithagie ciana no akorwo ndirenda mucokano nake
nake muthuri uyu no akora kende gucokana na mutumia wake no mutumia ucio ndaiga aranjirio kana njira ni mutumia wakwa ni anjirire ni toigana nake ya kuigana na ni arenda kuhikio ni muthuri ungi na agithie agiko ni agithire ri ndugikara hau etereire mugacokanwo nake no athaka wabu no wega tondu ni we ni athie na ni atwitua na ni athie kuko iko ni atwitua na ni athie ri kindu kirahi mungionania ni mwana na ria mukorera ciana na ni kuri na andu moka makanjira ni tawe mutumia ngwire kunyandikira toima haha iri atwari na haha akinjira ni mwana ni muthuri atwagire mwana nake twacamania nake mwana ena miaka 5 na ngimwira ni ndahikirio ni muthuri ungi na ndina mwana ungi wa miaka 2 na muthuri wa hikirie ni anjirie kinya mwana oni ari mureraga kuguo riu ri gaitu ni karumano uguo negatamano unaona kuguo no aya muturire na uratari wi tundu tuingi muno na nikio yonaga tukiuga mutarani nigetha mwikaranie na andu aya uhote kurora na rĩmwe nĩ tũreria rĩrĩ ũhoro wa igie bonded families tuge ta rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ matigane na mũthuri wake na ciana igĩrĩ nake mũthuri ũyũ na rĩngĩ nĩ adivorcire kana agĩkwĩrwo ena ciana ta ithatũ na manyitana ũguo rĩ ũyũ oka na ciana ithatũ ũyũ ũngĩ nake oka na ciana ta ithatũ kana igĩrĩ kana whoever bonded families ici nĩ hacokete kũgĩa na mathĩna maingĩ mũno so one day we need to address that na mbuya kokire koiga rĩ very important na nĩ wega mũkĩmenyana rĩ mũrĩkanĩre atĩrĩrĩ ni ngukana ciana igire na ni ngukana ciana igire haya nicioka nigetha mundu hetha na kia keri na ciana ici woka na cigiriri ithe ni aciroraga we mutumia ni aciroraga kana ndaciroraga nawe tondu woka na ciana ici igiriri ni uri mwana handu hangi na ruto ni tuoka na ciana ici igiriri tugucokana nacio tucirere atia nigetha tutigithanie urata wanyu muri inyuere haha iguru na waciana haha na nigetha ciurisi nukio urona ciurisi cigioka tondu mundu eciragia ati tondu ni mwane ndugo na mundu ri ni kuga ati ni munyitanite nake kanasa no ni wamenya no mathi gutwara ciana macokanwo we urogacagaca-ini iyo na magicokanwo ri ni wega angikorwo niguo matuite na no makoro matituite uguo tondu tutienda psychology ri tutienda gutua ati uria wambu hihi aronire niguo nake njerie kuona yes na niguo igwe tumbikimeta one size fits all nikitwendaga tukoria mundu situation yaku ri ihana atia good thank you Dr. Wango gicunje kia keri ni turacokoro riu ndugathi hanene Ndundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kimera giki kia urimi wa mbembe ndugetikire hathara urimi-ini waku gitira magetha maku kumana na ngonga kana magunyo maria mariaga mbembe huthira password 5.7 WDG ni dawa ina hinya na irutaga wira na ihenya igatiga mbembe ciaku itherete shwa ikira gramu 5 tu hari bobo ya lita 20 ucoke uhuirire mathangu-ini haria magunyo mehithite password 5.7 WDG ni kifoko password kuma Osho Chemical Industries Limited. Regio negoka mucemanio turuhe mbeca citu na turihe mathiri ni project iri kumuro na tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga propire tutingiaka shopping mall atumia rejo ndamuiga muno riu no korea kwani mao ni mutu uriku mutu wao niguo mworo matuko-ini thiku ici mwenda njeru agoteka bagara de kare ai ore mutu wao horerai muhe ndagika igire urisanga kabagara tuangi bana sabasi we sitako mwana chakwa Raha Premium Kabagara ni ithuĩ twĩkuo.
kwaga gutaukwo ni watho tigitumi kiiganu gia kuhitia mwana ndari consent yake koragwo na muciari agiko ni wahikire kundu ciana ticio ona korwo nduokite na ciana na wokire ugiikarwo kuo na ni wahikire na nigetha we utige guka kuria turi ithue tuke hau haku nja hakuhi nawe tuguthomithie watho oro undu mwe taukwo ni ihoto ciaku thini wa Succession Act yugaga mundu wa mbere wa kugaya indo cia mundu ukuite ni mundu retwa ki spouse kiuria kiria we nakio ukoria kwa muhiano sa kwigweri na nejigete savings yakwa kuuri savings yakwa ngasirika vate mundu angikorwo ni anyitwo na ni ohwo mundu no ahanyuke igoti-ini guthi ku file divorce ithue na mawakiri maria turi namo guku tugagucokeria ugataukwo ni watho oro undu mwe na kihoto giaku every year menya kana sako yo ni ari new license wina ground enough ya kumutiga aikorwo ni ohwo thini wa tabara ya menya kihoto giaku na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto nitwacokereria tugicunji gia kiri kahindini gaka turathi na mbere na gucokia ciuria ni twitaga question and answer session na uri urona thini wa screen tutura address mental health ugima mwega wa meciria uri andu ingi matararia no gakorwo ni uraffect andu ingi so professor wangu at the University of Nairobi na nwetu na katugucokia ciuria ici ni counseling psychologist haya wambo sasa na professor hope mko poa si tuko poa sana nilikuwa nauliza I'm dating a guy who is 39 years old 39 and I'm 26 is it good to be married with that big difference of 14 years no ahoteke tondu na miaka 39 na 26 kindu kiria kiagirire ri wamboiri he ciuria na ni ndakena muno rio sokata kuria ciuria ici cikonie wendo he ciuria ndimagirwo ni kuyuria tareke kurie onawe mundu ena miaka 39 ni mwaritie nake na mwagire ko mwaritie nake maundu meri ni ari akoro na mundu for instance that na ndage korwa tare akoro na mundu ndo professor wangu aya noka ona he litataru utemani na katara yaje kuhenia mbu ni andire kana handu no akorwo hitare ngine akiri mathina ma mundu me that's another issue but kana hihi agikondere hikania atwiretereire na gitumi ni kiriku kana akorwo ni padre kana yes nona seriously nicio situmaga tugia atiriri mutanagia undugu na mundu ri mumenyane nake mirita tukinyagia 6 nigetha uhote kumumenya makiria tondu riu ri mundu uyu ri wige na miaka 39 nawe na 26 you need 13 years difference na ni njega no kiuria ni atiriri ni ari na aimitana nako that is very very important na nikionaga mundu akakuri ithu tukimuria teka uwe mundu umwe kahinda kaigana na ne muga atumia ne tumachuaga na ihenya ona mwa so ikoroka iritu gaka 26 plus 5 kogo 1 3 31 years kora nda thata wandu ri ona nikio igwa ni pikire na mbere ya 39 na mbere ya 39 ri mundu mena kuma miaka 33 35 ri nwagiro ni kumuria na uhana atia uikarete atia leke yarie good wambo from amwambo from Narok okay nauliza what is the cause of stress na mtu anaweza jua aje anaanza kushikwa na stress I like that cause of stress ni nyingi muno by the mundo cause of stress ni nyingi muno ndeke gwire the two major causes kana idirigiri stomaga mundu agia na stress kana ithatu ni wira na urata relationship na family. They are the three major causes of stress. Ona besha. Besa doagisiona siragithakira guku. Waima wira na relationship na family ri. Besa no makacioke guku. Tondu no muhaka haringira sirigirana na family. Na riu age maundu mangi. Taru niki kiraguthumbura ni atureciria maundu ma cukuru. Na stress ni gutire mundu tangikora tondu stress tukaga ni atiriri stress ni kuga ati ni wakinya handu waigua kaundu karia winako ni karakugia makiria ni toguo ona karamu kau gathondeketwo karamu kau kaigana uguo riria wakagucia makiria yo uguo no mwaka karemwo ni kugucika na nikio ona gagioka na karurigi gageria kugucia ngakwira this is the maximum you can do riu kuguo ri na stress yoka irehage maundu maingi muno mwiri-ini wa mundu ni irehage mirimu
na nire mirimu kinyagia ya meciria number 1 na ya mwiri na nikiona kinyagia rire oka tukeri horo mwina ndagitari akwira uhoro wa kuhura ngoro no reciria no guonako ngoro yaku ni anjirie kuhura dudu na nikiona kana mundu okira riri areciria maundu maingi ngoro ni irahura dudu na gutengera thakame tondu ni aranogia mwiri wake gukira uria wagirire uone agirwe go calm down. Tuna kiuria kingi hayo ambao mimi niko na 30 years na nataka kuoa naanza kukunywa pombe nimeshindwa kuacha naogopa kuoa alafu tuachane. Ndabete kunywa johi duakeje kunywa johi nuko ikania kana kunywa johi number 2 ndakato mwira tutira tukiuga ukombo wa meciria na wa johi hari andu atano na majigia kunywa johi as friends atano umwe wao aendaga up gutuika na addict mwiri atigane na johi ndiri kundu kumuteithia niagie na family arore family yake nekire meaning na purpose ya life yake hari family. Athurire matigagwo ni atumia o magathie gucerera ciana cio murimo atigiro meri kenda mwaka uhoro ucio ni uratuma athuri marware meciria ndagitari tari uhoro yo please na ukania tumia ama numero wa boy ama numero ndinakararia tata matigagwo gitumikia riria wandikirwo wira wi mundu rumeri we ni watigite mutumia waku toy kodwa muroraga atumia ni aririkanaga mundu riria andikirwo wira athie naku anjirie kugia na tuhiki akigia mweni akigia Fatuma na akinyi ndu ni nani reke akahitio ke guku riria gakinya na akiagakura na tu keruja yabe jueka very serious niguo atumia ni mareka mutuko kau tondu atumia meka gugwe ciana ciao cia kurari ni kuri aingi marakinya handu na gakurufu makagabata wa thuri kau ndingia kwaria nikio na ndambiriria mwena omwe uria wekire na he katabia kangi gatari kega na katabia kau kena atumia ingi bambwire ketwarie ma na ni ndikonete makamutiga old age wati umuthuri agatigwo hau na ru ni akurire na ndera mundu wa kumurora na ndera mundu wa kumuhe irio na mundu ucio ru ni amenya ru ona ndai kundu kungia ngithie ona mutiri mundu wa kumumia nja ona utiri mundu wa kumurora kana ndiakire atia kana ni arire no menye muthuri mundu egukinya miaka 60 70 ona mwiri ni wera wikatia gukorwo we no rugari ku mundu cinegiru ni kuria wega yes negu ni kono rugari negu ni kuria wega gethagia no rugari na mbiri turari horo wa retirement ri ni ndikwira atiriri mundu akinya miaka 60 70 ri nikionaga akirutwo nja gutakariwa ni thagatiga agatia kugia heho muno ona mwiri ku mundu ciangiaga kurorwo nikio ukuona athuri marakua na ihenya muno kwasa na atumia iki kwasa mamenya muthuri ndari bia ni akinyire handu akihara no kuhera maramweherera kuguo ri kaundu gaka kena maundu meri kena retirement issues na nikio thithite ngiuga ni nyenda atwari hora retirement issues na nikio ona ndatheka tondu riri atumia ingi wa muria kwiraga tathiumurie we riri andikirwo ri anjire gari tathiumurie riri we andikirwo agithie Nairobi ri kana ari acoka mucii kwa iko mutumia ndaroraga muthuri ndaroraga mutumia riri mutumia ugacoka mucii akora gwetereire no he gatabia kau gatumia gakurufu gatumia na ti atumia ingi no ni meigiriire kaundu kau ati ithu mwaka tumeturu ni muthuri wakwa ni ngathi kuria ciana cia koire na ni marathie na ni na ndikikararia ni nyonete maroka Nairobi na marathie Ruraya na agathie akarigana ni muthuri we na muthuri agakinya handu ona gakua ona ni andu maroka kumuona nyumba na turi hau ni tukwenda turedi horo wa andu makura mundu ekwenda akinya miaka gukora akinya miaka 70 agikinya 80 akaikaragia wika yagiro ni gwikara na mundu tori mona mundu no igwe heho kana agwe kana gena kindu tahatata. Thank you daktari. Wambo wito njuririe daktari athuri na atumia ri ni ari kumaroraga meciria muno ni athuri ni athuri marara meciria tondu athuri ni makuanagia maundu maingi muno na atumia ri atumia mwikete ogwo number 1 kindu kia mbere ni muri kwiiturura mutumia taru na ngihura ni muthuri we mutumia atekwira kana mundu ni muthuri wakwa ni arahurite muthuri angihura ni mutumia agithikwira no horo e muthuri uthio ukigata nawe mundu gane kanja ukara harite haha kana kegani ni rike ngwire ndakwira tirari na ikuru turagwire na ngari naku ni rike kwira tigane mwathani ndingireo no hindi ahoretwo haro akara ni he muthuri ndatwaririe nake muthuri ucio ahoragwo haro wa mbuini mutumia agakoma rugurire na ndakiaria tondu ndarenda kuga nikiki areka riu twagikinya handu ngimwira please we arie we mwenyewe
na ningĩ ona athiĩ borithi kaingĩ no amenya no gĩthiĩ borithi sorry tikanu ndio tufundithĩtie borithi tena mũndũrũme angĩthire borithi ngene ahorwo nĩ mũtumia mathaka gothe makarigo ukagutwira ate tondũ mamenyete atumia gũkua nĩ mahorwo nĩ borithi kugo arume nĩ make na ningĩ nĩ magacoka kaende gĩtwaye na program nawe na tukiaria horo wa mathirĩ na mathirĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩthumbũraga arume mũno wa gatatũ na wa bata mũno the mechanisms coping mechanisms iria thuri matumagĩra rĩrĩa mena meciria mena mathĩna ma meciria ma mwĩrĩ nĩ kũnyua thigara kũnyua bangi kũnyua njohi other addictions nona yani na nyamũ ici ititeithagia yani coping wena thĩna rĩ tarũ takatũcoka anini kũrĩa atumia wone ũtiganu mũtumia angĩkorwo na kaũndũ karamũthumbũra rĩ tarũ rĩrĩa inyuĩ mwathiĩ mũcango wa atumia mũikaraga ũguo thĩ mũkerana he nĩ tarũ niĩ reke ngwĩre mwana wakwa nĩ araingatirwo cukuru ĩ araingatirwo cukuru ĩ rĩu ũgwĩka atĩa niĩ nĩguo ngũrigagwo eka ũguo nyina wa karanja ĩ reke kamũcango gakwa gaka mbeca ciakwa wamboe wambĩrĩre mwana cukuru no arume matiugana nĩkĩ kĩramathumbũra na arume ona nĩkĩ wambũgenagia mũno tondũ nĩ ũtinda ũkĩra arume nĩ uga nĩkĩ kĩragũthumbũra na kwanza mũndũrume tarũ angĩkinya handũ atigwo nĩ mũtumia arume aingĩ matitekagĩra kuona nĩ atigwo nĩ mũtumia na handũ hangĩ mahinyagĩrĩrio na hau bedroom akoragwo ona maũndũ ma nderĩga maũndũ make maũndũ make matinirio tene mũno rĩu wĩ mũndũrume gũkiuma na hau ũthiĩ ũkĩrĩa andũ atatĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ nĩ yana ya mwanga rĩu ndagĩtĩkĩra kuga no korwo mũndũrume no aimeri athiĩ akorwo na mũtungatĩria mwĩrĩ na tondũ ũkĩra Kenya na haha na tondũ rakĩona mũtumia ũyũ wakwa no kamuona haha wa kanitha kana ekwaya kũrĩa nĩ ndahũtire mũno njarĩrĩ nĩgetha nake mũtungatĩria agĩthiĩ kanitha-inĩ agakiuga atĩrĩrĩ na atumia amwe gũkũ nĩ mũrahutia athuri mwena ũrĩa ũngĩ kana agakorwo na rĩngĩ na ndaheagwo irio na nĩ athuri aingĩ mũno mataheagwo irio by the way irio ciothe Mutumia kuro ni asharirio tushoke ndukumuha irio kae and also even the conjugal rights. Yes, akorda yago irio ciothe. If a man is responsible ona ndigushira ni hari undu wa kwaria irehaga naturally. No rĩu very good wabuyukite uka ngena uno ni ukite. Rĩu hatu haha niho thina ukagira. Tondu rĩu hatu na athuri a maita merĩ. Kwĩ athuri matare na mĩtugo mĩega mĩagĩrĩru. Rĩu ukakĩkana atĩrĩrĩ ona rĩrĩa ũrakenda kũmũtarĩria na ũrakĩmũtetera ta programu-inĩ ta ĩno rĩ. Mutumia yako hore thimo akuria atiriri na ndagĩtarĩ no aria wega mũno ĩ no tarũ mũthuri wakwa rĩ erega gũka mũrango-inĩ akĩingĩra na mũtu akuĩte rĩ ona nĩ arehe thĩna no menya no akorwo ndagũkua mũtumba toso nĩ agũtigĩra mbia you know nĩ kũrĩa athuri tarũ he mũrata wakwa Joy erĩ ona actually nĩ ngĩmagweta honorable Kanini Kega na honorable Kagucia ũkoraga mũracemania na City Market yes very good makanjira ni by the for me ni ndethaga mutumia kwa gwika nginya shopping yatho and that's okay no kaigera supermarket wake gora na kamutugo ucuru wakinuka nako but kuri angi hitarenge acio ni kwirutira but I think it would be a woman's responsibility kana muteithanie vice versa gukorwa ate responsibility ya guthie thoko ni yao tondu as long as nutigirwo bia na ndetekera no athuri hangi wa pui hihi ona atindaga njohi-inĩ rĩ atindaga mũng'etho rĩ ndenda gũthiĩ kũruta wĩra rĩ na nĩ ũrega atĩ wĩna mũtumia rĩ mũtumia nĩ anogire na kũu aremĩtie ũke wĩingĩre ũramwĩra wĩgarũre ekwĩgarũra atĩa na nake nakenda gwĩkoma koguo nĩtwagĩrĩirwo gũciraga cira wa mwega ta wa mũru na nĩgetha tũhote gũteithania mena kĩ mena yene no mwaka twĩre athuri atĩrĩrĩ ona megarũre nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ũkũnjũrĩtie ũhoro wa meciria nĩkĩ gĩtũmaga makorwo na maũndũ maingĩ atumia magacoka tarũ na mũtumia rĩrĩa atumia nĩ mendete ciana ciao mũno mũtumia ndangĩtĩkĩra kuona ciana ciake ikĩrĩa thĩna ona okorwo nĩ kũrĩ mĩibuti kana kũrĩa egũthiĩ aruta wĩra no mũndũrũme nĩ kũrĩ kwa catiku ici nĩ tũragia na arũme agatinda ikarithĩtie ũguo kana agũkĩra rũcinĩ agathiĩ kũruta roko na arata ake koguo rĩu mũrimũ wa meciria nĩ ũkũmũnyita makĩria tũrĩ hau rĩ kũrĩa atumia nĩ marĩaga better diet tarũ kĩndũ kĩmwe wa mbũi ona ũngĩkara ũguo ona ũtekwĩra mũndũ werĩ we nĩ ũnyuaga maĩ maingĩ mũno nĩ ũramenya kũnyua maĩ maingĩ mũno na kũrĩa matunda wega nĩ gũtũmaga njuĩrĩ ĩkũre na skin ĩoneke ĩ njega yes it's a fact rĩu arũme aingĩ rĩ na nĩkĩo wonaga arũme arĩa manyuaga njohi rĩ ũngĩmũrora mwĩrĩ wake mwĩrĩ ona ngothi rĩ ĩkoragwo ĩ dry tondu ũrĩa the njohi nĩ ĩra drain kana nĩ ĩranyua maĩ marĩa me mwĩrĩ na ĩkamũrĩa ningĩ tũhau matunda-inĩ rĩ matunda to matunda wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa a variety of fruits ũkarĩa matunda matiganĩte nĩ warĩa pineapple nĩ warĩa pineapple marĩa mangĩ nĩ woka onokorwo nĩ apple na kĩ rĩu koguo atumia diet yao ĩka improve
ni ikaraga ikimprovaga kuguo mental health ni makinyaga handu makaga gukorwo na mathina maingi ta arume no arume riu ariaga nyama hihi nyama cia kuihia aria mararia akorwo hihi ni aranywa njohi kuguo the diet is not as good na nikionaga atumia theothe ni maikara ukira arume. Thank you. Gicunje gya gatatu twina ciuria ingi tutigariti ha nigetha page citu ithire cia kiuria muthenya omothe na koguo turacokoro riu kahinda gatari kuraya. Feel at home. Okoro, kwani wewe ni DJ? Mbona? Kuna venye umespin hizo chapo. Mzae. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Maria tukuhaririirie Inoro hwaine. Hii ndio mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kuleta vurugu. Asongo! Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Ate, ona pesa kwa demoko ya heroi. President waka na Uhuru Kenyatta kuria thirikari etige kuhurithania a Kenya. Mĩario ya Hassan Omar gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe gũtũngio mbũkĩrĩra Murang'a. Thirikari kuga ndĩkuongerera mũingĩ magoti mwaka-inĩ twerekeire wa kĩgĩna. Na mĩhang'o yo kũigũtharara matũra-inĩ mamwe mũingĩ ũgĩtetia thogora wa maguta. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ Nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. No kaundu karia ureciria gokokaga haha iguru haha tari ungikuria we twihari ungiga tu program ya ndagitari nona Kabi ndeketia kumenya ati we riu ni uguteithĩrĩrio ni Himesh nigetha mutigirire dimpi ni ubora mahetia we nikika kugucirio kuga atiri nie ngurima na njira ya kimerera njira ni njega tondu ina maisha manene thumu toyo ni uguthie to mwaka omwe Nitwacokereria tugicunjĩ gĩa gatatu na Professor Wangu na turacokia ciũria cigĩmainiĩ na mental health hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. So Dr. Wangu twĩna kĩũria haha. Ndĩna mĩaka 70 na mũtumia nĩ arahurũkire, ndĩraikara nyike na ihoru nĩ rĩkũnjũraga, njĩke atĩa ndagĩtarĩ? Rĩu no ngĩhota kũmenya nĩkĩ kĩega. Wa mbere tuga the current knows best. No he maũndũ merĩ nĩ wega ũgĩe na mũndũ ũrakũrora. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtigagwo nĩ mũtumia kana mũthuri na akaigua ndangĩhota gũikara wika na agatua itua no ende kugia mutumia kana muthuri kuringana no
koguo ko ne atigiro ne mutumia we na miaka 70 wata ukorwo ukiigua ndukata guikara wi wika no ahikanie na ni ukwenda kuhika reke ngwire ndugire mundu ahikanie kana ahike riria arenda fata niwe mwenyewe ebange na uria mutaratara wa uria ekwenda we mwenyewe na niyo twitaga terms and conditions apply tondu muno mwaka oka mundu rahi ukuhikia kana ukuhikia riria wina miaka ira wina koguo muthuri to no tue hihi ni ekwenda kuhikania na aenda kuhikania ri we mwenyewe no otwe no ekwenda kuhikia na muhikia ekwenda maikarania atia na ni ari ciana na hii ciana icio ciana atia na moyanete atia nacio na kana ni kana marite nacio kana matikwaria nacio kuringana na wendi wake. Okay. Wow, wambuga ithia ndagitari kiuria giakwa ni muthuri ariri utoe mwana thomaga ku ona ndoe muikaraga ku no ni aretia mwana wake wa kairitu ka miaka 11 na guthumbura mwana kimwiraga atiriri ati ni kumugurira goodies itaguragwo na bia na itaguragwo na bia gwika atia uhoro ni urahe stress muno jitagwo wini kumana nyuki wini pole sana ucio muthuri ucio ndani na gitumi ya ukoro akimuthumbura tondu kindu kia mbere muthuri ucio agire ni uko oene atiriri responsibility kana akurera mwana ni wira wa nyina na ithe that is the first thing uguo gwa thugite na baigiri agiro ni gukoro akirora mwana tikumutinda akimuheneria ati ena kindu arenda kumugurira tondu ungirora hari muhano ucio aheana ri neta muthuri ucio arenda kuhenereria mwana kumuonia we niwe mwega gukira nyina no gutiguo kwagirire mwana ukasa no wa muiritu mwana wa muiritu ndagenegero ithe ena miaka iyo tondu gutie watho tutitikagirirwo gutono mabatorore welfare kana ureri wa kairitu kau na kena nyina ni hagirire makiria gukira kena ithe koguo namba ithatu etikire ati mwana ucio arerwo ni nyina amuteithie mena nyina na amuteithie na maundu mothe magithomo ma health na kumorora tikwanjia kumuhenereria tena tuya maramugurira asa and again he ndoradigithia haha wini witu nikikiratu mamuthuri amuni taarifa va kurira mwana it's not a favor. It is not a favor. Akoronto share na very responsibilities yo. It is clear. Ni anyu muri nyweri. Ni ate utinda kigeria kwenda kwendithiriria kwe mwana. We. Remo ni roka hatwaririe atumia kuma 25 years to 50. Yes. To 50 or to 25 to 45. To 45. Dagero no kwendithiriria. Wa 45 ni ya. Wa 45 dagero no kwa ajetie komenya todo tu. Na 50 ushiro ni atigire kumaka but 25 to 45 yes. I think they are going through so much trauma. Yes. Share responsibilities. Share responsibilities. Haya. Then no meshiria ni rogi okia ona kana kirumi please theri haha dagitari. Umuthi kiuria kiu wa bwini kia fata muno. Wa pere tondu kaingi andu matire mahota kumenya ugima wa mwiriri. Andu tene mati ugima wa mwiri niki. Riu mundu ahana ta atena ugima wa mwiriri. Tuonaga ta mundu ucio ahana ta aguruka gutugaga na toigaga na gikuyu tondu hi tweciragia hi ni kaundu arekire kana ni korogwo. Na kaundu kau atiteithagia mundu. Mundu aikwata ena ugima wa mwiriri ni arwaraga murimu wa mwiri. Ucio ni gutigana kyo nyendete program yakwa bwi tondu ugaga ugima wa mwiri. Utiganu mundu angiakona atena ugima wa mwiri mwega ni arwaraga murimu wa meciria na ti korogwo. Taru he wa bwi twana handa akenire muno. He mutumia ahorire thimu akinjira arahuthiri amakire muno riria twokire gaga na tukiuga murimu wa meciria murimu wa meciria wa meciria tikorogwo tondu ahuthirite ciringi 500 agitwara mwana wake university thibitari tondu athire university akirwara murimu wa meciria no mwana wake athire university na ndio tutikugwetanire ku agithia akenja kunywa dawa cia kulefia na bangi naki akirwara akirwo ni andu ati mwana wake ni korogwo ararogirwo to ni athoma wega akimuri akithie kwarogi akihuthira hafa makiria 500 arikia kuhuthira niguo acokire riu akihinde mwende TV ni akinyona akigwa ndaiga ti korogwo araruta mwana rura mutwara thibitari kugu ti korogwo na nikuringanaga na mundu arora niki taru murimu wa mweciria gutiri mundu taginyitwo ni murimu wa meciria by the way agiaga kwimenyerera Joseph Maina yes. And he also does a very good job na ciana by the way tutieshirite ati ciana from 0 age ginya kido 2015-18 no shinjoni na niona akimahando wega so many nyonete cases nyingi hitari gidrahe modo referral na bana makahe positive cases so because nela nete kwaga kudharau kiheo kia mundu asa tondu nemo gwiga tikorogwo kiria gwikite ni atiriri we ona mwana gutiri mundu tangihingiswo ni meciria na meciria ma mundu no matengere
na matengeraga ndu wa hitu ndu turi arona na nikio igua tugita kindu ta childhood challenges uri mwana ajia kurerwo na ni arateswo ni nyina kana itheri mesire make ne megutengera na makarituha na nikio igua tukiuga ati ona no ukore taru mwana wa utakinyite miaka 15 akenda kuruta muoyo tondu ni igua muturire ni wa murituha ni wa muritugira kana ugakora mundu mugima akenda kuruta muoyo kana na depression kana ena musongo wa mawazo kana ena ne igihiro ni mesiria ma mwiri tondu ni mesiria ma muturire tondu ni mamurituhire makiria yera magereire uguo ni guthiaga no kutukorogwo asa twena kiuria kingi. My name is Wanziko Dena Shureigire. Please, is there a permanent cure for mental health? Number one. My son has been using bangi. Now he has stopped, but amekuwa very violent and abusive to me and always threatening of suicide. Could he be depressed, please? Two things. One, treatment ya mental health kana mulimu wa meciria ne kuri kihonia. Kihonia kia mbere mundu angikorwo ni ararita mulimu wa meciria ne twambiririe na stress. Gukorwo wina to stress tunini ri wina mulimu wa meciria tungikwariria muno kiria kireikara ukijurigia utiganu wa counseling psychologist na psychiatrist na clinical psychologist ri tuikara tuikwaragiria muno ri ni ukuhoreria meciria maku na wahoreria meciria maku ukiaririo ni mundu kwitikira tondu turauga tunini muno wa mbui kwitikira guthia kanitha kuhoya ku relax na guthie wira na wibange ona okorwo ni tundu turia wina tuo kiu ni kihonia kimwe ya turia tutakinyite too much no tugikinya too much mundu akorwo ni murwaru muno ri ni athia thibitari na agatuika admitted akarigitwo na kinya handu akaheo dawa kana agakinya handu taru andu mena depression na bipolar 1 na bipolar 2 akaja kuheo dawa maita meri kuri gukoma thibitari na ni kuri uheagwo dawa akainuka ya mbere ni guthecwo cindano ya nigetha ahuruke atige maundu maingi rona mundu ringi agitengera kana ni ararwa na andu kana ki handu agutinda akihona mikwa after that aikaranga hanini ni aheagwo dawa na akaja kunyuaga dawa anywa dawa akaja na keikaria mwenyewe na kanywa dawa muci na kaja gwithamba na maundu maria mangi na kuhura nguo ciake akinya hau ni akagwe counseling psychologist rugo turaria na tukamwira witikire na wajie kubanga maundu maku nigetha muturire waku ucoke back to normal kuo ni kuri kihonia number 2 kunywa fagi kunywa fagi muno kunywa dawa cia kulevya na fagi na dawa ici cia kulevya ici nyingire ni ikinyaga handu cikaingira mwiri na igatuma mundu arware na nikio wonaga agitwaro rehabilitation aikithi ku ni atwaro rehabilitation kana ria njete joy munori ni wikara kuta mweri mwe kana ire kana itatu na acoka akahona rehab ni maheagwo dawa na ni maheagwo ni kuri maheagwo dawa na ni kuri mataheagwo dawa gukuringana na condition yake na mbi by ni wekaga muno ni kuria ni kunjuria kiuria kiu he mundu rajuria kiuria kingi ahorire thimu ajira atiriri tera mbu ni thank you muno tondu ni ndio atiriri program ino aturagira haya furiri maundu maingi ugu mutumia ucio aranjirire aratwarire mwana wake rehabilitation ni ndekaga ni kurikana ndu akiuria kiu ararihire 400 maite kugu ni hindi aranyitire ati turu tutereti tutu twaragiaga ni mundu akoragwo ateithikite muno kugu ri no athie na rehabilitation na tuike ni gutwara rehabilitation nigetha acoka ikaraga rehabilitation acoke uri arari kuguo ri ni kuri kuhona no taruzi uranywa fangi naki ona njohi angianjiriria atige ni kuri matigaga na agacoka back no ni kuri ungikorwo akinyiti handu no mwaka twaro rehabilitation Thank you Professor. Haya we mwagada gitari ni ndi mwanaki wa miaka 23 na sometimes jiguaga ngoro yako ikihura na ihenya na kuigua thiurura igina mirira muno ni stress inafanya reke nyithanie kiuria kiuna kingi akoria tiriri ungi number 25 mwagada gitari mundu no aturo haha cianda-ini ni undu wa gwiciria muno kana stress gutira handu mundu utangiutura wina stress na no gena stress muno tani kuri andu maroraga henya mututaga fatigo na ni ndagitari uria kaingi wena fatigo gukoragwo tai na balance ri ni thia kana high blood kana kuriagwo na mutwe ni thia kero ni stress ungikona stress no itume ugie na murimu ungi na nikiona stress ikindu very serious kana meciria ma mwiri no matume ona gwiciria muno kana maundu macio maingi matume ukorwo na mirimu ingi ona utekwirigirire na ni ukuigua akinye na ingi ugustukaga hedege gwiciria ya turega kwaria na ni twarite horo wa anxiety wikara hedicio de gustukaga wakora ngoro yaku irahura
irahura kinya ikarete go no rigwa mwenyewe kihura koguo ungikona stress no ukinya handu ta hau no tari na stress na nikio stress ya fata muno gwiciragia horo wa uria ungikam stress na kunywa mai na kuria wega tutinda tukiuga na turu tutungi. Yes, thank you. Kuma Shiragita Nyandarua County wambona Professor Geithikai ni thiko ici ndirenda kuigua inegene ona hanini niki kiuru na ni kagenyo mali no korone stress nayo urake na by the way tu inegene inere wabuire ona music ira mundu athikagiriria ni ya fata muno taru ni wega guthikagiriria nyimbo iria njega na iria cia beat calm na nyimbo iria cia beat calm ni njega muno tondu iria cia calm ni cithiaga undu gicigo katiriri nyimbo iria calm na sina rhythm nigetha we ugakate waikara wega no ungimenyeria kuthikagia kinegene kingi muno ni iguaga igikuria mutwe tiga inegene ringi aya twina kiuria kia muico ni Francis mutumia kwanjiria atiriri ndiroregwo ni irio ngirigwo ni njike atia na ni ninguraga irio uhoro ucio ni uthumburaga meciria njike atia ndagitari ati akeregwo ni irio ati mutumia wake ri Francis amwiria atiriri aroregwo ni irio ngai ngirigwo ni njike atia na ni ninguraga irio uhoro ucio ni uthumburaga meciria njike atia hena handu na kaundu mataraiguithania na mutumia wake hau niho tutarahota ni kumenya ni ha mundu agakurora regwo ni irio kana regwo ni thi no na githungio ni twitaga kasi kana yes na ru arakugira uguo niki ni wega kurora uhusiano waku na mwendo waku hana ati nigetha ugatiga kurehe ngarari na rumena na tundu tungi tumiario tungituma nawe uigue tutagukenia. So he tarege tugika summer up and maybe you know as we summer up after our PE hurry up summer up back to the dining. Yes, do tukirikia ri uhoro wa mesiria ma mundu ri matiendaga ukamakiria uria magirire na nikyo twiga tundu twingi muno na tugete tundu twingi muno ta gukoma wega kuria wega ona gwikara kwa kwihe maundu maingi ma meciria na wakorwo na maundu maingi ma meciria ayiko na karamu ikarathi wandike tundu ta wambui tura guthumbura okorwo ndukuhota kwandika ri tarana twara umuthe ngwenda kuthie ndue mboga ndaima na kuria kwanyu wali Laikipia ndaima hau thie njikiona ukebangania na ukorwo tumathire tari wena tuo ukariha na tumaro turia turaguthumbura ri ukatorora na turia turaguthumbura makiria ugacaria mundu mungeria nake na no ucarie mutarani no tuta counseling psychologist na no ucarie ona pastor wanyu mwarie nake kana ucarie mundu ria mwendanite nake mwarie nake no kone mundu wako ni uhusiano wa mwendo waku nawe ri ugacaria uria inyui enyewe muri inyueri mugeteretaga netha mukigwithania tukirikia mbuyu tinda ukinjira ngameraga namba yako ya thimu ni 0705 105 982 0705 105 982 na ugathikagiriria program ya Wambui ya uria ndagitari nigetha wona waikara haha ugathoma maundu meri matatu taru ugathoma atiriri murimu wa meciria tiurogi murimu wa meciria tikumenwo ni mundu murimu wa meciria tikuga ati family cianyu agikone kuri mundu urwaraga na nima ni ukoragwo genetic tikuga ati mundu ndangihona na ningi makiria yo guothe uria wambigaga ati wende na wirore we mwenyewe na ikare ukiroraga maundu maria ureka na mutaratara wa muturire waku wega nigetha uhote gwicokaniriria na guikara uria kwagiriire. Okay, thank you Professor Wango. Tugutigira hau. Thank you nigo tuthikiriria thengio nigo twihoka na kiuria giaku. Thengio ni kwihoka tabarira itu. Ni tucokagiria Ngai ngatho nigo tuhotithia gukurutira wira uyu na gugutungata. Tugutungata turatungatira mwathani. Urikanete nginya ugima mwega waku wa meciria ni wabata wirore na nie ni ngwiraga ati wabe wende utanenda mundu ucio ngimuriganitie. Yes. Na Ngai akwike wega. Bye bye.
your fanikisha journey with Equity today. Muriega, Nepita Gichuke, Chairman, Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000, tũcerera Roiro Town kana Rwai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mũcemanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia. Mũtũmega irio tatũteithia nĩkĩ? Tũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumba itarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Jumi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ hihinya star 811*278 hash star 811 star 278 hash. Ndũkariganĩrwo kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Muthenya wa kana tariki 28 wetano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited. Nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Hii sio mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kuleta vurugu. Asongo! Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Ate ona kesa kwa ndugu kwa heroi. President wa kana Uhuru Kenyatta kũria thirikari etige kũhũrithania a Kenya. We must make a statement as wazee from Murang'a South Sakawa. Ya kusema tumekataa Wakikuyu kudhulumiwa. Hiyo ndio mmekoa. Ndio mmekoa. Alena. Akutipo wala kuala.
mĩario ya Hassan Omar gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe gũtũngĩombũkĩrĩra Murang'a. Thirikari kuga ndĩkuongerera mũingĩ magoti mwaka-inĩ twerekeire wa kĩgĩna. Na mĩhang'o yo kũigũtharara matũra-inĩ mamwe mũingĩ ũgĩtetia thogora wa maguta. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Niĩ tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ hetagwo Liz Wangarĩ nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake nginyagia tũrĩrĩkĩrĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Tũkĩanjĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ, President wa kana Uhuru Kenyatta erĩte President William Ruto atĩ aya gũkorwo arahurutĩra mwaki wa mbara terĩa bũrũri wĩrĩga gũkorwo ĩkĩona mwaka-inĩ wa 2007 rĩrĩa aretĩkĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũkorwo rũgĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na kĩama kĩa UDA. Akĩarĩria ajumbe a kĩama gĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu, Uhuru ongereire atĩ mathĩna ma Akenya marehetwo nĩ magoti marĩa mararĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩcara ya Akenya, na nĩ ũhinga gũkorwo mũndũ akĩhingĩra ritho gĩtangĩko kĩa Akenya na njĩra ya kuorota rũrĩrĩ rũmwe. Waweru wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩngoka hingie kĩranĩro nĩcio ciarĩ ciugo cia President wa kana Uhuru Kenyatta kũrĩ ajumbe a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, na kĩranĩro nĩ ahingĩtie na njĩra ya kũhumbariri kĩgomano kĩrĩa gĩbatithĩtio ta kĩharo gĩa kũhe rũrĩrĩ rwage mamwerekera woteti. Ũtige kwaria thimo, tũtinyitaga thimo tũrĩ anake aku, ũtwarĩrie ũhoro cararũkũ nĩguo tũkũigue no tuoneria kũrĩa tũgũthiĩ. Akĩrika ndereti-inĩ ya mbũkĩrĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio rũrĩrĩ rwa Ngema, Uhuru orotete President William Ruto akĩmwĩra atĩ kwaga kũrũnga mĩario ya atongoria thirikari-inĩ yake na kĩama-inĩ gĩake kĩa UDA ya gũkĩrĩra ndũrĩrĩ imwe nĩ kũhurutĩra mwaki wa mbara. Na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini? Imewaletea nini? Imewaletea nini? Sasa mkuje muambiwe siasa ingine ya ukabila itawaletea nini isipokuwa shida? Uhuru anyitĩrĩire atĩ mathĩna ma bũrũri ũyũ nĩ moĩkaine na matirabatara kuorotithia rũrĩrĩ rũmwe, ĩndĩ nĩ atongoria no camba matacũkie makinya marĩa magĩrĩire kwaũra Akenya thogora wa mũtũrĩre. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndio shida, ongelesha shida. Hapana ongea mambo ya kabila na ya nini. Na kama kazi imewashinda, kila mtu anaona kazi imewashinda. Isiwe ni kusingizia region moja ama kabila moja Kenya hii. Kila usiku mchana ni kulaumu watu. Na watu wakishindwa kazi wanaendea namna hiyo. Uhuru aririkanĩtie aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ atĩ mathĩna marĩa mamagũmĩire kahinda-inĩ gaka nĩmo endaga kũmathara kuma kũrĩ mo o tene. Tondũ mokire mũkeherwo maũndũ ho. Ndĩmwĩroreirie ũguo ngĩgeria kũmwĩra inyuĩ
eno barabara mũrathiĩ eno mwerekeirio nĩ andũ aya na nĩtũmoĩ no inyuĩ mũgacoka kũrĩra mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ twarĩra nĩ ithuĩ tũkĩarĩrĩra nĩ tũĩ ũrĩa tũreka nĩtũraiguithania mũgĩtiga atongoria bunge mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra kana gũtetera maũndũ marĩa mamũkoniĩ nĩ mũrĩ maigua makĩaria maũndũ marĩa mamũhutagia nĩ mũiguaga makĩmarĩrĩria no rwĩmbo tondũ mũndũ nĩekĩrwo tũthendi mũhuko mwĩyũriei kana ũguo nĩguo mũgũcoka thurai atongoria ti ateti atĩrĩ ona mbeca tondũ nĩ mũkũreherwo rĩ rĩai na mũrĩe tondũ nĩ cia nĩ mũranjigua ũrĩa ndĩramwĩra. Mwĩhoko wa utongoria wa kiama kia Jubilee na arũmĩrĩri akĩo nĩ atĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kiama President Uhuru Kenyatta nĩ njiganu kwerũhia thing'a wa kiama gĩkĩ na mũno makĩria kũgĩteithĩrĩria gũtambia mĩri to kaunti-inĩ ya Kiambu ĩndĩ nĩ bũrũri handũ wa rũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie President William Ruto atigithie wĩra Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ kĩrĩa arauga nĩ magĩte wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ ũrĩa mehokeirwo. Gachagua arauga nĩ ũgwati kuona ũrĩa ũgitĩri wa President Ruto ũkoretwo ũkĩagararwo thengia wa gũkorwo kwĩna arangĩri, ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri mũno makĩria ũndũ wothe ũngĩhanĩka a President. Jagabui ena riboti wa makiria. Mathaa manini thutha wa kũmba aumĩte bũrũri wa Ngeretha, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩonekete kũrarakwo nĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ kuma thiĩ kũrĩa ambĩte kũria President William Ruto atigithie wĩra Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, akiuga gĩturwa kĩu nĩkĩmaremete wĩra amu nĩkĩo a Kenya amwe makoretwo makĩhota gũtuĩkania agitĩri a President na makamũkinyĩra. Gachagua kiugo ũcio nĩ ũgwati kũrĩ President na bũrũri. William Ruto, you must know, although you are President, your security is a concern to the people of Kenya. Because it's important that you are properly guarded, you are safe and secure for the country to be politically stable. We don't want instability ahead of the elections. Oretie President Ruto otoria aratigithirie wĩra maabitha arĩa matheirwo wĩra wa kũmũhe ũgitĩri na kũmatwara honge-inĩ ingĩ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri. Ona Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ndagatigwo thutha amarũmĩrĩre. You must do the right thing. You must fire Murkomen and get somebody who is level-headed, somebody who knows what he's doing. And we did agree with William Ruto at that time that he take him to the Ministry of Sports and Youth. And that's where he belongs. This ministry is too serious for such a childish minister. And we ask him, William Ruto, you have been unable to get anything right in this country. In the economy, you have failed. Education, you have failed. Health, you have failed. Investment, you have failed. You can't get anything right, including your own security as a person. That's the question we are asking. How can Murkomen guarantee the safety of the ordinary Kenyans if he cannot guarantee the security of his appointing authority? Ongereire atĩ ũgitĩri wa President ti ũndũ wa gũkuo na ũhũthũ, nĩ ũndũ ũngĩhotomia thayũ wa bũrũri wothe, akiuga ona angĩkorwo matiguanaga kĩharo-inĩ gĩa ũteti nĩ aramũbatara gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. I, Rigathĩ Gachagua, do not want instability in this country. We have no other country and we don't want instability. We want William Ruto to be safe. We want William Ruto to be alive and to be well. We want to have the opportunity
to humiliate him in the ballot. Oho, nĩokĩrire mĩario ĩrĩa ĩrĩga kwario nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar, akiuga ndetĩkanĩtie na mũhera wa Omar, amwĩra arĩ ndũmĩrĩri ye nĩarakinyagia. When he hear the drums of war by Hassan Omar, by Kipchumba Murkomen, by Amason Kingi against one community, Kenyans are worried that you are preparing the country for war. You must speak out and confirm to the people of Kenya that you shall follow the rule of law and constitutionalism. Kiama kia DCP githiete na mbere na guthingiriria aria me thirikari-ini matige kwaria miario ingirehe ngui ona makiria kugayukania bururi, makiuga okiria marenda ni thayo. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici nene cia DCP gitagwo Jenga Wabui. Mwaho wa abunge a kiama kia UDA kuma Kirimaine matongoretio ni mubunge wa Murang'a Betty Maina riu ni marutite mukana wa kweyeheria kiama kia UDA angikorwo mwandiki munene wa kiama kiu Hassan Omar de kweyeheria kumana na miario iria erega kwaria ya gukuruhania ruriri rumwe. Makiaria mari mwena wa Makuyu Murang'a marauga wona akinya kana ikinya riaga gukorwo gitacukio ni megukorwo makiricukwo amu ni miario igirehe bara na rumena bururi-ini toria Joseph Wachira aratariria. Nyumba-ini ya micemanio ya cukuru wa arimũ wa Murang'a Teachers College mwena wa Makuyu, mucemanio-ini wa athuri a matura wathani hamwe na atongoria thure, nikuo mũmbunge Betty Maina arutite mukano uyu. Sisi ni wajinga, ndio tunapenda rais na uongozi wake. Ukikuputu tena tuongozwe na SG ambaye anaheshimu kabila zote. Hiyo inawezekana. Tutatoka kwa hiyo chama, tuende kwa chama tutaheshimika. Hiyo maneno ulisema ya Wakikuyu. Tutachukua hivi leo kofia na t-shirt tukulete kwa ofisi. Mbunge wa gũkũ Maragwa Mĩre Waithĩra wa Maua ũrĩa mena Betty magũthaganĩtie gĩikaro gĩkĩ gĩa kũrora ũruti wĩra wa thirikari matũũra-inĩ na kũmatania ndũgũ, onake akĩruta mahĩtia mĩario ya mwandĩki mũkaru wa UDA Hassan Omar. Tumekataa Wakikuyu kudhulumiwa, kukua profile, ni kama sisi ni wezi. Kama mtu ako na shida na Mkikuyu, sheria iko. Chukua mwenye amekosea, aidha ni kwa mashamba au ni kwa magari, tunaenda statement kumwakwe President Ruto auge terugia mbere mahute Hassan Omar wĩnocio mamuhete. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ athuria ya matũũra mahinyĩrĩirie rĩtana rĩa gũthukĩrwo marĩhi oro mweri, ũndũ ũrĩa mũmbunge wa Maua arauga meta mbunge nĩ mahĩtũkirie na nĩ kĩgĩna gĩgũkorwo bajeti-inĩ yũkĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma Makuyu Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Minista wa kigina John Mbadi ni oritie muingi utige kuhithirira aria matarihaga igoti kuringana na watho iri ta njira ya kuhotithia thirikari kungania igoti makiria handu ha kwambatiria igoti. Akiaria kaunti-ini ya Nairobi, Mbadi augite watho wa kigina wa mwaka uyu ugeretie kunyihia magoti niguo muingi utigwo na mbeca makiria muhuko, na toria Muriuki wa Mucokia aratariria thirikari yugite ndikuongerera muingi magoti mwaka-ini ukite wa kigina. Rĩrĩ muingi na ikundi itiganĩte irĩkĩtie kũheana mawoni igũrũ rĩa watho wa kigina. Minista wa kigina John Mbadi augĩte rita rĩrĩ thirikari irageria kuongerera gĩkabu kĩa arĩa marĩhaga igoti handũ ha kuongerera igoti arĩa makoretwo makĩrĩha. Arĩa mandĩkĩtwo mawĩra na gĩcunjĩ kĩnene nĩo makoretwo makĩrĩha magoti maingĩ ũkĩringithania na arĩa matandĩkĩtwo mawĩra ma ofici no nĩ marathũkũma. Thirikari rita rĩrĩ ĩkĩgeria kũmamenyithania na rũhonge rwa KRA. We are focusing and we've gone back to the basics of taxation. The basics of taxation
ensures equity, ensures fairness, and ensures simplicity. Therefore, the proposals in this bill are going to enhance simplicity to help us in tax administration. Fairness. Let everyone who is supposed to pay tax pay their fair share of tax and pay it fairly. Minister Mbadi ni oletie muingi ugithiaga na mbere na gutigirira igoti riria rionganio ni riahuthika na njira njagiriru utigirire aria marorira urihi wa igoti ni methanwo nao. Don't accept to pay tax and your neighbor is not paying tax and they have the capacity, they have the ability, and they are making income. That is the kind of fairness, that is the kind of equity that you need in an economy. Riu kiuria kinene ni uria thirikari ikuihuria ihoro ria ciringi trilioni 1.1 riria riri budget-ini ya mwaka twerekeire wa kigina itekuongerera magoti kana gukomba makiria. Hari uhoro wa watho wa kigina wa mwaka uyu Mbadi augite rita riri gutire magoti mekuongererwo agitianiria uhoro wa ati thimu ni irongererwo magoti. Augite handu hoguo magoti maria makoretwo makirihio onjoria a thimu mekunyitithanio na gutuika igoti rimwe riria mwonjoria aririhaga endia thimu ciake. We are saying we are replacing all that complicated system with a simple one where you bring the phone, there is no tax, there is no charges, there is no levy, but the time the phone is bought and is being activated is when you pay one single tax, that is excise duty at 25%. Ona kuhana oroguo ahothiria kandi cia bengi gutabania marihi ni mekuongererwo igoti na gicunjĩ gia kifugu gaturumo kifugu imwe hari igana. Thutha wa mubango wa ungania wa maoni ma muingi gukinya muthia hari watho wa kigina wa mwaka uyu riu nderetio iguthie bunge-ini ya bururi kuria ikuhitukio kana gucenjio kuringana na maoni maria muingi urutite mbere yetwaritwo kuri president na gwikirwo kirore ituike watho. Ngiribotera Inoro TV jitago Muriuki wa Mushoki. Thirikari kuhitukira ministry ya uigananu na ciana ni iheanite mwerekera ati rivoti ciothe cia ciana kura ikahurwo orio itegwetererio. Mwerekero uyu urutitwo ni minister Hannah Wendot hindi ya mabura ma muthenya wa mavururi wa ciana iria ciurite kuria oritie aciari aria ciana ciao ciurite maranirie na ruhonge rwa ciana ni gukorwo kuri na ciana 44,000 iria ire moko-ini ma thirikari iretherwo family ciao. Minister uyu augete andu kana undu uria wakumana na guthie na mbere na kumakania ni gukorwo record-ini ciao ciana cia kura rivoti nyingi iragiritania ciana iria itiganeirio ni aciari kana areri ao. Anxiety among families and communities. According to the data from the State Department for Children's Services, a total of 10,581 child protection cases involving missing and vulnerable children were reported between January 2025 and 31st March 2026. But there are other categories, including 1,952 abduction cases, 1,636 lost and found children, 173 suspected trafficking cases, and the majority, which is 6,820 children who are abandoned. Moreover, there are 44,000 children in our charitable institutions who are being taken care of by the government, and we want the parents with missing children to get in touch with the State Department for Children's Services, who will guide on the process of identification and reunion with their lost children. Rivoti cia ruhonge rwogima wa mwiri thiini wa thi WHO ironania ati andu makiria ma 900 kuma bururi-ini wa DR Congo nio mekuirwo gukorwo makirwara murimo wa Ebola na hari na beno. Rivoti igana rimwe rimwe ni irikitie gwikirwo mukonde. Murugamiri wa WHO Tedros Ghebreyesus akirekereria ndumiriri nenda-ini cia ukinyaniria augite murimo uyu ni ugwati kuri muingi wa
mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ ũrugarĩ mũkĩrũku, kura thakame hatarĩ gĩtũmi na gũtahĩka na kũharwo. Rĩu andũ nĩ mokoretwo makĩũrio gwĩthemana na kũhutania na arĩa monania dalili ici na kũmethera ũrigiti wa naihenya. Ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwainĩ, tũikirie coke kaida atarĩ kũnene. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa itugĩ tũraranĩria na Mĩrĩ Mũigai ũrĩa ũteithagia arwaru na akũrũ magumu Nyandarua. Tuma direct from Banga Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Banga Pesa Link. Muriega, nĩ Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready Title D, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, Title D ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000, tũcerera Roiro Town kana Rwai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nyinyi wa Ndundu mumenishoma, sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kĩmera gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre hathara ũrĩmi-inĩ waku. Gitĩra magetha maku kumana na ngũnga kana magunyũ marĩa marĩaga mbembe. Hũthĩra password 5.7 WDG. Nĩ ndawa ĩna hinya na ĩrutaga wĩra na ihenya, ĩgatiga mbembe ciaku itherete shua. Ĩkĩra gramu 5 tu harĩ mbombo ya lita 20, ũcoke ũhuhĩrĩre mathangũ-inĩ harĩa magunyũ mehithĩte. Password 5.7 WDG nĩ kĩboko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Regio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Profire tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Kwania mao nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara ndĩkare. Ai hore mũtu mawara. Horerai muhe ndagĩka igĩrĩ. Ũrĩcaga kabagara. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, tũtegũmenya ciakwa. Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Origi ni gatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Atwarithia a bodaboda wodi-inĩ ya Cianda Kĩamba nĩ magunĩkĩte na kũheo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũracokia ngatho nĩ wega wekirwo nĩ mũndũ wa nduthi wa sacco ĩno. Title deed ya mũgũnda ũyũ ikinyanĩirio kanitha-inĩ wa PCA wa ũnyitanĩri-inĩ wa Bloomhill, kuona mũhunjia wa kanitha ũyũ akoretwo akĩnyitĩrĩra atwarithia a nduthi na kũmatara mũbango-inĩ wa kwarahũra na gũkũria atwarithia a nduthi kĩbiacara. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ kanitha-inĩ wa PCA Bloomhill itũũra-inĩ rĩa Kawaida Kĩamba hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga atwarithia a bodaboda wodi-inĩ ya Cianda na title deed ya mũgũnda kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega ũrĩa aracokia ngatho nĩ ũndũ wa wega wekirwo nĩ ũmwe wa atwarithia a nduthi. Kwenda ithuĩ mũteti ũrĩa gũka nĩ atũhe mũbano, toguo mahe mũbano nĩ kanitha
matuhengere handu tuhote gwikuria tuhote gwikũrĩithia tuhote kuigithia kurima gwaka manyũmba nigetha tondu ona ithuĩ twina rũciũ rwitũ nĩ monererio nĩ kanitha ũrĩa mangĩkorwo magĩtwĩkĩra twita wana boda boda matigoke matuhũthĩre na njohi matigoke matuhũthĩre na ũhoro wa ndawa matigoke matuhũrithanie na ũhoro wa maũndũ marĩa mekuma siasa no mangĩũka matuonie njĩra ya kuinvest nĩ tũgũcokia ngatho mũno. Title deed ino ineanĩtwo nĩ mũhunjia wa kanitha ino kuona makoretwo makenyitirĩra na kũhũra njeki atwarithia a nduthi gũkũ makĩmatara kĩwonjoria. Wakorwo ri mutongoria huthira undu uria ungiteithia andu aya rucio na riu mena riu magĩa na roho wa uigithia na niguo turenda magĩa na roho wa uigithia nigetha rucio mundu onake akagĩa kindu gĩake na ugage mbegu ino yaimire kanitha mbegu ino ni yaimire kanitha-inĩ na nikio tutekwenda kuhuthia uhoro uyu na tugarure rugano ruru rwa goons. Atwarithia aya a nduthi nĩ mamũkĩrĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda makiuga nĩ tabarĩra ĩkũmahingũrĩra mũrango wa kũigithia na ndirica cia gũtũma mathereme hamwe. Nĩtũthiĩte na atongoria mwe na nĩ mũgũnda wĩ kamba-inĩ handũ haretwo matu na mũgũnda ũyũ nĩ ũgũcenjia mĩtũrĩre ya bodaboda na njĩra nene mahinda ma kwanja mahinda ma twerekeire ũteti-inĩ ũteti mũcio nĩ tũrona andũ a bodaboda makĩhũthĩrwo ta goons no rĩrĩa ithuĩ marĩa ahũthĩrwo tũrĩkorwo twĩ mũgũnda-inĩ witũ tũkĩgeria kũmenya nĩ atĩa tũkũ-invest mũgũnda ũcio wĩ handũ hega no tũrere mbũri no twake nyũmba tũkomborithie. Ahũri biacara aya na atwarithia a nduthi makoretwo makĩmũrĩkwo nĩ gũtabania maũndũ ma uni wa watho na kũringana na ũyũ ũmwe ararĩ hau wega na wega atambũrĩte atwarithia aya a nduthi nĩ mĩtugo mĩega na wĩhokeku wao wĩra-inĩ wa ũtungata wa mũingĩ. Tohoro wa guka gutuhe mbia cia guka gutunyarira kana gutwara njohi-inĩ nĩ mokage na matitles ta maya magatuhe twĩkũrie nĩguo tuhote gũkũria ona family citũ to tũrĩ aciario na ithuĩ. Mũndũ ũyũ wa wendi mwega augĩte ndarenda gũtambũrwo kana kũmenyeka kuona onake ũrĩa wamũteithirie ekire ũguo na wendo na matiamenyanire na ndamenyire wega wao nĩ wahutia ngoro yake. Riu reke tuthondeke investors tweherie goons tuthondeke investors. Rina rĩakwa nĩ atĩ andũ othe matĩo na wĩra wa mũndũ wothe ũtĩo na bũrũri ũkũrie economy nigetha economy yakũra wĩra wothe bũrũri-inĩ warũgama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Cianda Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tugithie na mbere andu atatu ni marikitie kuhitukio ni commission ya ithurano na mihaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC gũkũ kuhuranira gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou. Ũmũthĩ uma mũthenya wa mbere wa ahuranĩri gĩturwa kĩa mũmbunge wa Ol Kalou gũcokia maratathi mao kũrĩa mũthenya wa rũciũ ahuranĩri angĩ erĩ matanyĩtwo gũgacokia maratathi mao. Simon Gure arĩ na riboti makĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa PCEA Ol Kalou nĩkuo komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩhĩtũkĩtie ahũranĩri acio atatũ arĩa nĩ Samuel Muchina Nyaga wa kĩama kĩa UDA, Abdi Fatah Hussein wa Federal Party of Kenya na Timothy Kamau Kariuki wa People's Renaissance Movement. Wa mbere kũhĩtũkio auma Kariuki Kamau ũrĩa wĩkinyirie mbere ya komishoni ya IEBC aumagarĩtio nĩ arũmĩrĩri yake akuĩtwo nĩ ndigiri ta kĩonereria kĩa ũrĩa Kenya mahatĩrĩirio nĩ ngarama ya ũtũũro kũrĩa eranĩire kũhũranĩra mũingĩ ũgĩe na ũtũũro mwega. Ngahakikisha mũndũ wothe windo wothe ũratongoria gũkũ Nyandarua kana Karau nerathi hũthĩra facility iria tũrahũthĩra tũikaria a Karau. Okorwo nĩ thibitarĩ gavana ako nĩ ambassador wa mbere. Okorwo nĩ Kenyatta Hospital Kasongo no wa mbere gũthi harĩa na nĩkĩo tũrauga nĩ one term. Kerĩ auma Hussein Abdi Fatah nake Muchina wa Nyaga wa kĩama kĩa UDA arigĩrĩria aumagarĩtio nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa arũmĩrĩri yake o hamwe na ambunge Leo wa Mũthende na Faith Gĩtaũ. Muchina akĩranĩra kũrĩkia tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria cirũgamĩte mwena wa Ol Kalou. Reke tuige thayũ tondu gĩthurano gĩgũka na gĩthire no ithuĩ tũgũtigwo tũrĩ andũ a Karau koguo nĩ ngũmoria na gĩtĩo rekeni tũhũre siasa ĩna thayũ mũndũ nĩ athikĩrĩrio nĩ arekwendia cera ciake. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte kĩama kĩa UDA nĩ gĩgũtabania kambĩni cia thayũ. Ingĩmhoya aikari a Ol Kalou twĩke campaigns njega campaigns ciĩna thayũ
na nitũĩ Ngai nĩ atũhete ũhotani. Muthenya wa rũciũ Sami Kamau Ngotho wa kĩama kĩa DCP o hamwe na Wilson Kĩgwa wa kĩama kĩa Jubilee nĩo matanyĩtwo gũgacokia maratathi mao. Orĩrĩ ũteti wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a rĩu komishoni ya ithurano hamwe na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩthiĩte na mbere gũthingata ateti matiganĩte arĩa marahuranĩra gĩturwa kĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩ matabania kampeni ciao na njĩra ya thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Gatho nyingĩ mũno Simon Ngure, na gwatinda kĩgagayo thĩinĩ wa taũni ngũrani kũrũmĩrĩra hahũ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtetia thogora wa maguta, kũmwe ũkui ũgĩtharara na wonjoria kũhotoma kwa ihinda, borithi makĩhũthĩra hinya gũkorwo makĩharagania arũrũngani. Onjoria makorirwo makĩarĩria arũrũngani gũkorwo magĩka mĩrũrũngano yao na thayũ matekũmaiya kana gũkorwo magĩthũkangia indo ciao. Theuri wa Bogo ari no horo cio makeria. Wonjoria na ũkui matũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ wanjirie na kĩgagayo gĩa kĩroko, kũmwe onjoria makĩaga kũhingũra biacara ciao na kũngĩ sako imwe cia matatũ ikĩaga kũruta wĩra. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ũkui nĩ ũthararire kwa ihinda na guoya wa onjoria kũhingũra biacara gũthama kwa ihinda. Moyo wa mũthĩ no ũratũma tũtukanĩrwo tũkarigwo kana nĩ kũũ support kana nĩ kwaga kũũ support, tondũ still maguta macio matiikũrũkire na matuĩkire magaikũrũka mweri 14 atĩ nĩyo magaikũrũka na ciringi 10. Twarire anduthi o ta rĩa ngũthiũrũrũkĩte taũni gũkũ ngĩmeraga matikaigue guoya kũruta wĩra, tondũ harĩa tũkinyĩte tũngĩtuĩka atĩ tũgũthiĩ na mbere na mĩgomo ĩno na twaigua taũni rĩngĩ no gũthiĩ na mbere, wa mbere nĩ taũni itũ tũgũthũkia, secondary kĩrĩa kĩnini tũrĩ nakĩo kana okorwo kĩ mũndũ kũrĩ mũndũ ũkũrara atarĩte, kũrĩ mũndũ kũrĩ famĩlĩ mũthĩ cingĩgĩa nginya imwe ciana cingĩkua nĩ ng'aragu. Onjoria nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ aruna ao gũkahingũra biacara mũthĩ wa rũciũ, makiuga makoretwo magĩtara hathara rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano. Ana biashara wenzetu arĩa angĩ o harĩa hothe marũma nĩ wega tuge no ndwa kumĩra gũka mawĩra-inĩ maitũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikara nyũmba waga gũka thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku wahe nafasi mũndũ ũrĩa wĩna meciria moru makwenda kũiya na kũbunja wĩra waku. Tũrera andũ aitũ maumĩre tũrute biacara na ngoria hũria biacara atĩ matige gũikara mĩciĩ hĩndĩ ĩrĩa biacara ingĩ ihingũrĩtwo, tondũ rĩrĩa mwahinga biacara nĩ muonania inyuĩ nĩ mwanyitanĩra na mũgomo. Hamwe na ũguo makiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona no kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ na mũtugo ũyũ wa Agĩkũyũ gũthũkangia indo cia aruna ao, gũkũ nakuo kaunti ingĩ igĩthiĩ na mbere na wonjoria o ta mũtugo. Koguo nĩ kũgĩte na hathara ya milioni nyingĩ mũno nĩ ũndũ matuka nĩ mabunje, infrastructures igathũkathũkio na andũ amwe kinya magakorwo mawĩra-inĩ mao thĩinĩ makĩruta biacara. Mũndũ o wothe wĩ hau nja rĩngĩ aratake advantage ya maandamano marĩa tũreka thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya Nyĩrĩ kana mareka thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyĩrĩ, agĩũka nĩ oke akĩmenya wega mũndũ atĩ tũrenda mũndũ unarmed, mũndũ ũroka atekwenda kũiya kĩndũ kĩa mũndũ, tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire. Oho makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere na kũmahe ũgitĩri mũthenya wa rũciũ, kuona arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ National Polytechnic matanyĩtwo gũtabania mĩrũrũngano thutha thukuru cio kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine gatano ga kiumia kĩhetũku. Nĩ tũkũria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũgitĩra indo cia hũria biacara, kũgitĩra mũtũrĩre wa andũ a biacara, tondũ economy na andũ arĩa mokaga kũigithia kana investors matingĩũka kũndũ kwĩna fujo. Na wa kerĩ tũria andũ aitũ kũrĩ mwario ũmwe waririe akiuga atĩ ũhoro wa ũgitĩri wambagĩrĩria nani. Koguo nĩ tũkũria andũ aitũ mateithĩrĩrio hamwe nĩ thirikari nene na thirikari nini metĩkĩre onao kumĩra nĩgetha. Hĩndĩ ya nditimũrano ya maabitha a borithi na nyanake iria ikũgeragia kũingĩra taũni ya Nyĩrĩ, mũndũ ũmwe nĩ arerĩkana kũhũrwo rithathi na gũkua. Ona kuo kaunti-inĩ ya Embu mĩhang'o ya ũkui nĩ thararĩte mũthenya mũgima, matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ makĩeheria ngari bara nĩ guoya wa gũtharĩkĩrwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, arũrũngani magĩakia mĩaki barabara-inĩ itiganĩte. Ile kitu naomba na nafurahia ni kwamba hakuna kitu mali ya mtu imeharibiwa, na watu wote ninawaomba tuendelee hivyo, usiguze kitu cha mwenyewe si amebadilisha mafuta, so tuendelee hivyo then na kila mtu na tukifanya hivyo hii mgomo itakuwa ina maana. Aikari arĩa marĩti na ceceni Inooro TV magĩũkĩrĩra na njĩra nene arũrũngani arĩa maranyugutĩra ngari mahiga na arĩa angĩ makagagia mũingĩ na njĩra ya kũmaiya. Ngĩribotera Inooro TV Njeta Theuri wa Bogo. Na tũgĩcokereria
atwarithia nduthi cia nda Kiambu gũtugwo kumana na ũmũndũ wao. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa Ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Juja Farm tarora ũyũ no ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja Stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciegoko na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building 3rd floor office number T7. Marinadi Motorcycle ni turakukwira rugendo rwa makiria ma miaka 8 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũteithĩrĩria andũ kwĩgwatĩra ngari kũhetũkĩra gũsave na sacco hatarĩ ma pressure kana stress tukahũthia rugendo rwaku rwa kwĩgwatĩra ngari na njĩra nene biũ na njĩra ya gũkwehereria mũrigo na mathirĩ manene ũmũthĩ Marinadi Motorcycle nĩ makiria ma sacco ĩno nĩ community rĩu turakũngũĩra magana ma ameba a Marinadi Motorcycle na rugendo no rũrathiĩ na mbere tiga gũtigwo na thutha ingĩra gũkũ Marinadi Motorcycle ũmũthĩ wanjĩrĩrie gũsave ngari ya kiroto gĩaku tucerere Ridgeways Kiambu Road kũrigania na Total Petrol Station kana tuhũrĩre thimũ kũrĩ 0709 888 333. Rĩu no hote kwĩgĩra skiza tune ya rwĩmbo rũu rwĩtagwo kaũndũke nĩ ũndũ mũhũthũ ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860*287# Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Rugano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke wende no mene rugano rwĩna njatũkano twara haro cia kuona kuu ungumania wĩiru gũthianĩra ona mwĩtakunyo mũgũnda ũyũ nĩũranjĩtĩte ũyũ no kaĩ gatinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩonera no angakĩrĩ kwĩrwo itanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Oligini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ aikari a Mombatha na muno makiria aria mahuthagira gicukiro kia feri kia Mombasa ni matetete ni undu wa nyongerera ya marihi meru ma feri kuria ngari cia andu kiumbe na cia gukua athii oro hamwe na nduthi iria cihuthagira feri gicukiro-ini giki. Ngari cia andu kiumbe iria irarihaga ciringi 120 kuhuthira feri riu ciririhaga ciringi 180 nyongerera ya ciringi 60 gũkũ nacio nduthi ikĩrĩhio ciringi 75 kuma ciringi 50. Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akenya magĩthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na nyongerera ya mathogora ma maguta rĩu ene ngari hamwe na nduthi arĩa mahũthagĩra gĩcukĩro kĩa feri kĩa Mombatha megũthiĩ na mbere na gũkuua mũrigo thutha wa marĩhi ma ngari ici kuongererwo. Maguta nĩ macio nĩ marongereire bado no matũhutĩtie macoke mongerere kũrĩa feri bado nĩ megũtũhutia mũno. Mimi huwa nafukanga na feri na gari kila wakati nikienda kazini, lakini leo unaangalia nimevuka na miguu kwa sababu ukiangalia mafuta iko juu, tena hawa watu pia wameongeza bei. Ahũthĩri aya maroiga mũrigo ũyũ nĩ ũkũmaritũhĩra mũno makiuga matirĩ marahũthĩrwo nĩ ruo rwa kuongerereka kwa mathogora ma maguta.
rĩu hau noho ire thirikari mũno ĩrore andũ anini tondũ okorwo nĩ kũvuka haha ferry nduthi ũrĩhĩte 50 bado no ũramũhinyĩrĩria magĩrĩirwo mapunguze korwo ĩ ciringi 30 na ũgĩcoka ũkarĩha 30 rĩu manenehia ũguo halafu matwaicĩria magutarĩ nĩ ũkuona hau nĩ maratũhinyĩrĩria mũno. Peleka mtoto shule saa hii ni shida, chakula, watu wanalia, si mimi peke yangu, watu wako yani hakuna maisha by the way. Aende tu apumzike, achane na sisi one time. Ateteri ihoto cia ũmũndũ onao nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia nyongerera ya marĩhi maya makiuga ũndũ ũyũ ũronania thirikari nĩremetwo nĩ gũtetera mũingĩ. The sudden increase of ferry charges at the Likoni ferry crossing are illegal, punitive to coastal people and so unacceptable. As key players in the transport and business sectors, we are therefore exploring legal action and will consider moving to courts to challenge this unfair and punitive increase. Ngari cia andũ kĩũmbe iria irarĩhaga ciringi 120 kũhũthĩra feri rĩu cirarĩha ciringi 180, nyongerera ya ciringi 60, gũkũ nacio nduthi ikĩrĩhio ciringi 75 kuma 50. Ngari cia SUV iria irarĩhaga ciringi 180 rĩu cirĩrĩhaga ciringi 225. Bathi cia gũkua thĩ nacio ikĩrĩha kuma ciringi 900. Aikaria ya rĩu morĩtie ũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro kĩa feri kĩa Mombasa ũgũithie marĩhi maya makiuga ihinda rĩrĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ na gũtirĩ na mbeca mũthiũrũrũko-inĩ wa wonjoria. Thirikari yagĩrĩirwo hau ĩrore maũndũ maya wega tondũ tũrokaga tene na tũkehinyanĩrĩria gwetha wĩra nginya hwainĩ tũretha, koguo nĩ magĩrĩirwo matũrore. It is unfair na inafaa waangalie zaidi hizo charges ambayo waliziweka, waangalie tena zaidi, wa review those charges ndio tujue vile tunaweza kusurvive pia sisi kama wenye gari. Ukiangalia kwamba kama utalipa 180 kuenda town tena urudi na 180 kutoka town every day, hiyo per month ni pesa mingi sana. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na iharo-inĩ timu ya Gor Mahia gũtambũrwo ta njorua cia ligi ya KPL kĩmera gĩkĩ. Tuma direct from Bagna Pisaling. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pisaling. Reke rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩkĩo njorua ya gĩkombe kĩa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL thutha wa AFC Leopards ĩrĩa ĩramĩcokete gũte ngucanio ya ira na bao 2-1 kũrĩ kĩrabu kĩa APS Bomet kĩharo-inĩ kĩa Kericho Green. APS Bomet ĩragĩire bao 2 cia naihenya kuma kũrĩ Philip Wasai ũrĩa ũrakorirwo akĩnainia neti cia Leopards ndagĩka-inĩ ya 60 na 63 gũkũ Ingwe ĩkĩgĩa bao ya kwĩhura maithori thutha wa mũrangĩri wa APS Bomet Daniel Odhiambo kwĩvunga ndagĩka-inĩ ya 87. Rĩu thutha wa maumĩrĩra maya atongoria Gor Mahia megũtũngwo kana megũkorwo magĩtugwo njorua cia kĩmera gĩkĩ kuona mena point 68, point 4 mbere ya Leopards arĩa matigĩtie ngucanio ĩmwe ya kĩmera gĩkĩ gũkũ Koga.